Cokeria ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Nĩ ndekĩra thuti tondũ nĩ nyumire gym na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Twĩ barabara-inĩ kana twĩ on the road, ũguo nĩ kuga atĩ twĩ county ya Laikipia rũcinĩ rũrũ, twĩ mũciĩ wa Naikuru thĩinĩ wa mũkawa wĩtagwo Sportsman's Arms. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ Kiambu, gĩcigo mbunge kĩa Lari, gĩcagi gĩtagwo Karatina. Na rũcinĩ rũrũ rĩ, tondũ nĩ tũgĩũkire kwene rĩ, no nginya twambe tũkĩnyitwo ũgeni nĩ mwene kũrĩa tũkire, na nĩkĩo twĩ haha twĩ na governor wa kaunti ya Laikipia. Ndũkĩrĩ mwega, Ndũng'ũ? Nderitu Mũrĩithi. Good morning, sir. Good morning. Ũhoro waku? Niĩ nĩ mwega biũ. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra thĩinĩ wa kaunti yaku. Karibuni gũkũ Laikipia. Hĩ, no rĩu rĩ, wauga nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Karatina Rari. Ĩ. Oh. Na nĩ ngwenda ũke Karatina ngũtware. ti gũkũ Mathĩra? Gwĩ Karatina ya Mathĩra na kwĩ Karatina ĩngĩ ĩkoragwo Lari. kũrĩa Lari constituency. Hĩ, Na nĩkuo niĩ nyumĩte. Ndirakĩũĩ hau, no nĩ mwĩ karibu sana gũkũ mũciĩ mũnene wa Laikipia ũgwĩtwo Nanyuki. Na gũkũ Laikipia tugaga the home of the BJ50. Tondũ harĩ hũni cithondekaga tuk-tuk. Ĩ ngari ya magũrũ acio. Ĩtagwo BJ50. Na nĩ andũ tũgĩtĩagĩra mũno. Haha Nyanyuki twĩ gĩtina gĩa Kĩrĩnyaga, njuge ũguo. Na nĩ njũĩ nĩkĩo ũrakĩigua kaheho. Nĩkĩo kwĩna kaheho ka gĩthemba. Ka gĩthemba ũguo. Kwĩna Rĩu na rĩu na rĩu riũa rĩrathĩte riumĩte na gũkũ irathĩro. Kĩrĩnyaga gĩtikĩrĩ haha mbere itũ. Rĩu karibuni sana. Thank you very much. Nĩ ndona ingĩikaranga gũkũ kũringana na ũrĩa ndainaina rũcinĩ rĩ, ingĩikaranga gũkũ nĩ ngũ lose weight. Ũngĩikaranga nĩ ũkũ lose weight tondũ tũgĩũkĩraga ũguo. No ningĩ nĩ gũcoka kũhehũke. Na nĩ kũndũ kũingĩ ta rĩu ũngiumagara haho hanini ũguo kilomita 5 ũguo ũrorete Doldol, ũkuona rĩera rĩcenjetie mũno. Rĩu ũgĩthiĩ ũguo kinya Ilpolei kinya Doldol, ũtorogonyakĩrie na kũu ũguo ũkaumĩra kũndũ gwĩtagwo Kipsing. Wathiĩ west nĩ Rĩkĩratha, rĩu umĩte haha. If you go west, rĩu tuge ũcio ume haha, ũthiĩ Ngarĩng'irũ kana nĩho Departures, ũthiĩ Mũtara kana andũ aingĩ mahetaga checkpoint, ũthiĩ ũguo ũgere bĩthi ũkaumĩre o gwa Kũng'ũ. Nĩ ndona nĩ tũkũnindi Mehu. tour guide atũtwarange gũkũ. Karibuni sana. Nĩ ũkinyĩte ũtukũ mũno. Ndoka na gatuma. Mũrarĩ Nairobi. Tũrarĩ Nairobi hwaĩ. Na ndathoma ngathĩti ĩno ya Standard nĩ ndona atĩrĩrĩ, hena ibuku rĩa statistics kana ndari rĩrĩa kau karĩtwa no karĩa warĩ mwarĩ. Rĩu rĩ, hena ibuku rĩa statistics mũrakorirwo mũgĩthundũra mũthenya wa ira. Ibuku rĩrĩ rĩ nĩ rĩa kĩ na bata waguo na gĩtũmi kĩaguo gũkorwo rĩgĩthundũrwo mũthenya wa ira rĩ, na benefit iria cigũkorwo cikĩonekana nĩ mũndũ wĩ kaunti ya Laikipia kuma gwĩ ibuku rĩrĩ rĩ nĩkĩ? Ibuku rĩrĩ rĩa statistics rĩ, kana tũgĩrĩte ũguo rĩa ndari. Ndari. Ĩ tondũ tũrerwo we ũratũthikĩrĩria na ũgatuona, tũrerwo atĩ mũndũ ũrĩa ũtaraga etagwo ndari. Nĩkĩo tũrakiuga ibuku rĩa ndari. No ningĩ ibuku rĩrĩ rĩ, uga na Gĩkũyũ nĩ mbica, a snapshot nĩguo tugaga na Gĩthũngũ, mbica ya economy ya Laikipia ũrĩa ĩhiana ũmũthĩ. Economy rĩu gũkĩrutia onje mwena ũrĩa ũngĩenda, ruta ngirigaca ũrie atĩrĩrĩ, kwĩ ng'ombe cigana Laikipia cia iria na cia na cia cia nyama. nyama, kwĩ mbũri cigana, kwĩ ng'ondu cigana, kwĩ mbata cigana, mwaka ũcio ũrathirire rĩ, na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ rĩ, gwathĩnjirwo ng'ombe cigana, kiro ya nyama yaumaga mbia cigana, ikũnia rĩa waru rĩaumaga mbia cigana, agricultural prices. Ũrie population nĩ igana atĩa, nĩ andũ aigana makoragwo Laikipia, mathukuru maitũ rĩ mena ciana cigana, ma primary, ma ECD, ma secondary, ma technical training. Thiĩ health, twĩna thibitarĩ cigana, twĩ matagĩtarĩ maigana, tũrĩ mĩrimũ ĩrĩa tũrarwara rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩ tondũ kwa mfano Ndung'u rĩ, ta rĩu ũngĩgĩtua gũthiĩ kũgũra ndawa, tuge nĩwe mũbangi wa ndawa iria iragũrwo, ũgũraga irĩkũ? Na ũmenyaga atĩa wagĩrĩire kũgũra irĩkũ? No nginyagia ũthiĩ ũikare ũkĩroraga andũ mararwara mĩrimũ ĩrĩkũ, nĩgetha ũkĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ ndawa irĩkũ ũragũra ũige thibitarĩ ici, nĩgetha magagĩka atĩa, makarigitwo. So ibuku rĩrĩ wanjũria bata warĩo nĩ kĩ? Bata warĩo rĩu nĩ maũndũ macio ũraigua ngĩkwĩra. We ũrĩ mũruti wa wĩra kana planner wa thirikari, no nginya ũkorwo na statistics irĩkũ, otherwise ũkũbanga oro ũguo bogotharĩ. Statistics ici rĩ, tondũ ibuku mũrahũthĩrire ihinda rĩigana atĩa gwĩka research ĩyo na gũthondeka ibuku rĩu? Mĩeri. Mĩeri 6. Mĩeri 6 mũkĩhũthĩra nĩgetha mũkorwo maũndũ marĩa mũrathomire rĩ megiĩ kaunti ĩno ya Laikipia rĩ, mũno mũno maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mũronire mũrarora ũguo mũkona kaunti itũ twamĩrora rĩ, direction ĩrĩa tũngĩenda gũthiĩ kũringana na ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩratwĩra rĩ, nĩ direction ĩno? Nĩ maũndũ marĩkũ macio marĩa mũrakorirwo mũgĩthoma? Nĩ maũndũ kahĩri, no reke njuge matatũ ma narua. Wa mbere, no ũkorwo nĩ ũiguĩte tũrĩ na program tũreta Rapid Improvement Program for Education, tondũ tũkĩthiĩ kũrora mathabu statistics ici rĩ, ĩgũtara ũrĩa gũikaire. Ta rĩu tũrakorire mwaka ũcio wĩrĩga ciana citũ cia primary, mwana ũmwe harĩ acio harĩ atatũ arĩ na marks 200 na gũcoka na cuha. Yes, mwana ũmwe harĩ atatũ arĩ na marks 200 gũcoka na thutha. Gũcoka na thutha. Thĩinĩ wa secondary tũrakora ciana citũ gĩcunjĩ gĩa 70% ciarĩ na D, D minor, na rĩu ũrorete na kũu ũguo E na mwena ũcio. Rĩrĩa twagundũrire ũguo rĩ, tũkĩanjia immediately program ya kũ-improve performance ya mathukuru maitũ. Rĩu tũkoretwo stakeholders yothe, ma chairpersons a board of management cia mathukuru, cia ma PTA, all the head teachers, all the principals of secondary schools, the education board, Ministry of Education, ithuothe tũgakĩgomana na tũkabanga. So gĩthomo, tũgacoka tũgĩkora ĩ githĩ TVET, yani rĩu vocational training kana technical training, twarĩ na arutwo 600 thĩinĩ wa kaunti ng'ima. Thĩinĩ wa kaunti ng'ima. Githĩ ti tũgĩkĩre bidii? Rĩu twĩna arutwo 1700, no tũrenda makinye ngiri icio 5,000 nigetha ciana citũ ikorwo na skills cia kũruta. So kĩu nĩ gĩthomo. Ũndũ ũcio wothe waumire na gũthiĩ kũbara statistics ũrĩa cikaire. Ingĩra innovation kana tuge manufacturing, twathiĩ gũtara tũgĩkora tũrĩ na biacara ici andũ ta rĩu ici ũngĩthiĩ nĩ center ũgũkora andũ magĩcinĩrĩra, gũcinĩrĩra metalwork na maũndũ macio ũguo. Twatarari tũkĩona andũ ta 2,100 thĩinĩ wa kaunti yothe. Tũkĩona andũ aya rĩ, nĩ andũ very innovative, na nĩkĩo waiguire 2 months ago twarĩ na innovation fair. Tũgĩcabithia ngathĩti, tũkiuga atĩrĩ, mũndũ ũrathondeka kaũndũ unique aumĩre. Makiumĩra andũ magana maigana 2. Tũkĩmabara tũgĩtigwo na andũ 70, tũkĩmabara rĩngĩ tũgĩtigwo na andũ 50. Tũkĩgĩa na innovation fair kũrĩa Nyahururu Stadium ya andũ acio makĩonania maũndũ marĩa marathondeka. Hau nĩho twagundũrire njamba ĩno ĩtagwo Njogu, ĩthondekaga BJ50. BJ50. Ĩ ngari ya mũthemba wa tuktuk. Niho twagundũrire mũndũ ũgwĩtwo Peter Kahiũ arĩ gũkũ Mũhonia hakuhĩ gũkũ Ngobeti. Ti handũ haraya mũno na haha, ona gũtuĩka Laikipia waigua ndakwĩra ti handũ haraya rĩ, ũmenye ndĩrakwĩra nĩ handũ ndĩrakwĩra kilomita ta 50, tondũ Laikipia rĩ, ngũthekie, ta rĩu oya Nyĩrĩ, uga Nyĩrĩ, uga Mũrang'a, uga Kĩrĩnyaga, uga Kiambu, uga Nairobi na Nyandarua, mũiganĩre handũ harĩkũ na mũtigie gathaka kanini. Ala. I'm telling ĩyo you. Nĩyo size ya Ĩyo nĩyo size ya Laikipia. Laikipia. Kuma haha tũikaire ũngĩthiĩ na straight line ĩta ndege ũguo thiĩ ũguo kinya mũico ũrorete rĩu twĩ mwena wa east. East nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ irathĩro. Irathĩro. Kuma mwena wa irathĩro kinya ithũĩro rĩ, ũngĩthiĩ na straight line ũgũthiĩ kilomita 115. In a straight line. In a straight line. Ũguo ti handũ hakuhĩ. Ĩĩ, koguo waigua ngĩkwĩra nĩ haha ũguo. Nova. Ĩĩ, Nova. Mũhonia. Anyway, ndĩrakwĩra ũhoro wa Peter Kahiũ. Peter Kahiũ athondekete gatinga, ga planter, handheld, na kena rija. Rija nĩ ĩrĩa ĩtemaga mũtaro ũguo rĩrĩa tũkũrĩma conservation agriculture. Na agacoka agathondeka planter ĩrĩa ĩrekĩra mbegũ na nĩ ĩraita kabataraitha ho. Arĩ haha Mũhonia. So innovation, maũndũ macio tũrarũmĩrĩra, no twahotithirio, twamenyire maũndũ macio nĩ ũndũ wa kũrora statistics cia andũ a kĩbiacara ũrĩa maikaire. Wauga na tũrĩ o haha thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Tũ ibuku-inĩ. Wauga atĩrĩrĩ, mũciĩ mũnene wa Laikipia nĩ Nanyuki. Commercial capital nĩ Nanyuki. Administrative capital nĩ Rumuruti. Nĩ Rumuruti. Nĩ haraya nĩ ta kilomita 70 kuma haha. Nĩ harĩ mũciĩ wa Nyahururu. One. Mũciĩ wa Nyahururu nĩ ũkoragwo ũrehete ngucanio mũno gatagatĩ wa kana wĩ Nyandarua ĩ, kana wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Andũ a Nyandarua ũkaigua makiuga ĩhĩ nĩ tũrenda tũcokerio Nyahururu tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Central Province, hĩndĩ ĩyo Nyahururu yakĩrĩ thĩinĩ wa Nyandarua. Statistics ici cianyu mwacirora rĩ, mũkĩrora mũkuona ta hihi nĩ gũgũkinya handũ muge nĩ sawa, Nyahururu cio Laikipia, kana mũgũthiĩ na mbere na kuga na gũkorwo andũ a Nyahururu makĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa me thĩinĩ wa Laikipia? Rĩu Ndung'u rĩ, gũtirĩ ta gĩthekwo. Ndiũ kana nĩ wonire ngathĩti-inĩ gũkĩrwo atĩ MCA ndigamatengwĩre mũno tondũ nĩ a gũkũ neighboring. Atĩ erĩ makũnjanĩire ngundi makĩrũĩra mũ? Nĩ ũndũ wa mũndũ. Nĩ ũndũ wa mũndũ harĩa ũguo. Na mũndũ people. Mũndũ people. Rĩu rĩ, no, they are ladies mararũĩra hũni. Oh, ĩ, ehe. Ĩni. Ehe. Rĩu Nyahururu rĩmwe yonekaga ĩhiana ũguo ũkona atĩrĩrĩ, hũni ici cierĩ rĩ, ĩ Laikipia na Nyandarua. Nĩ ciĩkaga atĩa? Okay. Rĩu igakĩrũĩra mũndũ haha, na hatikĩrĩ bata. Nyahururu rĩ, ĩ Laikipia. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, historically nĩ kũrĩ facilities cia Nyandarua ciakoragwo Nyahururu. Ta rĩu ithuĩ twĩ ciana rĩ, in 80s rĩ, DV wa Nyandarua rĩ, aikaraga Nyahururu. No Nyahururu ĩrĩ kĩ? Ĩ Laikipia. Ĩ Laikipia. Na ona Nyandarua County Council nayo yarĩ okay. Headquarter yao inyuĩ nyũmba kũrĩa magĩcemanagia Nyandarua County Council yakoragwo Nyahururu. No Nyahururu ona hĩndĩ ĩyo ĩrĩ o Laikipia. Nĩkĩo rĩrĩa katiba njerũ yandĩkirwo rĩ, harĩ kaunti ithano ciheagwo mbeca special, a special allocation ya gwaka headquarter ciao. Ya mbere nĩ Nyandarua, ya kerĩ nĩ Tharaka Nithi na Taita Taveta na ingĩ igĩrĩ itararirikana. Ũngĩrora rĩu ũgai-inĩ wa mbeca, revenue allocation, Nyandarua o mwaka nĩ maheagwo ta mirioni 250 joka matatũ magũthiĩ na mbere na gwaka headquarter yao. Na no kaunti ithano ciĩkaga atĩa? Ciheagwo mbeca icio. Ciheagwo mbeca icio. Nĩkĩ? Tondũ historically rĩ, gwagĩikarĩte ũguo gwaikaire. Yes. Hihi taũni ĩrĩa yarĩ hakuhĩ rĩ, nĩ Nyahururu, wĩra ũgũkĩrutĩrwo kũ? To ũkĩrutĩirwo harĩa harĩ gataũni. So, no rĩu ũngĩrora ta rĩu ũrore mabu cia ABC rĩ, ona voting, ĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ Nyahururu taũni rĩ, mavotagĩra kũ? Mavotagĩra Laikipia. Okay. Very So good. niĩ ngiuga rĩu hũni cia maitũ hatirĩ bata wa gũgĩkorwo. Andũ gũkorwo makĩgucania. Hapana. Ũrĩa twagĩrĩire rĩ, nĩ mathiĩ na mbere na kũheo kĩgĩna kĩu maheagwo. Na ũngĩthiĩ harĩa Olkalau, nĩ ũkuona results cia kĩgĩna. It's a special fund. Ya kaunti cigana? Ithano. Ithano. Rĩu tũtikĩagĩrĩire Kũhana ta mũragucania. Kũhana ta tũragucania. Na ningĩ ona no wega gũtuĩka fair with one another. Ĩta mũrũ wa nyina na ũrĩa ũngĩ, kana andũ a nyina. Rĩu we tondũ nĩ ũheirwo thuti ĩno rĩ, ka wagũrĩrwo nĩ maitũ rĩ, ũragiria nani ngũrĩrwo karatũ nĩkĩ? I mean, come on. Nĩ tũingĩre ũndũ ũtarĩ wa mĩtheko. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri. Tondu county ya Laikipia undu umwe ukoragwo mũgũmĩire mũno nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa aici a ng'ombe arĩa twĩtaga cattle rustlers, na gũkorwo atĩ nĩ gũkoragwo na complaint nyingĩ mũno ũhoro wa andũ kabini magĩũka kũrĩithia mĩgũnda-inĩ ya Gĩkũyũ. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri ndũgĩkoragwo entirely wĩ thĩinĩ, ndũkoragwo ũnengeretwo county government, no nĩ mũgĩkoragwo na itemi rĩrĩa mũkoragwo mũnyitĩte thĩinĩ wa ũgitĩri wa county ĩno yanyu, tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ thĩinĩ wa ground. Maũndũ maya ma ũgitĩri rĩ, ũhoro ũyũ wa ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo ho na mbara ĩrĩa yumĩragia ihinda kwa ihinda gatagatĩ ka Agĩkũyũ na andũ a Samburu nĩ ũndũ wĩgiĩ mĩgũnda rĩ, kĩhumo kĩayo nĩ kĩĩ na mathĩna marĩa andũ magereire rĩ, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, solution yayo nĩ kĩĩ? Nyambe njĩre andũ a Laikipia why, in fact, kĩrĩa kĩratũcerithĩirie mũno na ti gũcererwo, kĩrĩa kĩratũmire tũke na gatuma, ibuku tũraronjete mũthenya-inĩ, no ithuĩ tũrĩ atongoria Laikipia rĩ, nĩ tũracokire tũrathiĩ keheri-inĩ. Mũcemanio wa ũtukũ? Well, nĩ ũrathire ũguo kinya hwaĩ-inĩ, no ti mũcemanio wa ũtukũ. Tũrĩ atongoria Laikipia, MCAs yothe na speaker, na niĩ na deputy wakwa na senator na women rep na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ minister, ithuothe atongoria Laikipia tũrathiĩ keheri-inĩ kũria kĩũria kĩrĩkũ? Kĩu. Kũrania kana kũrora kũbara nĩ atĩa tũgwĩka, na tũracira mũno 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 tũkĩrora atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma mahiũ harĩ tuge maita merĩ, harĩ ũici wa ng'ombe ka mahiũ, tukiuge normal banditry, na harĩ invasion. Invasion rĩ, nĩ ũronire ya mĩgũnda, nĩ ũronire mwaka twĩrĩga andũ mokĩte na magoka na mahiũ maingĩ mũno, na andũ aya maroka na marĩ na KPR, koguo maroka na mĩjinga, magatonyerera andũ, magatonyerera andũ kinya makagagia bũrũri wothe wa Laikipia. So tũrakĩrora na tũrabanga na gĩthĩinĩ mũno maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere gwĩka, mamwe nĩ twanjĩrĩirie gwĩka tiarĩ. Rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma invasion maumaga kũ? What is the root cause? The root cause, arĩithia rĩ maga nyeki na maga maĩ kwao rĩ, mokaga gwetha kũndũ kũrĩkũ? Rĩu koguo rĩ, tũnyitanĩire na thirikari ya Mũthamaki Uhuru rĩ, nĩ kũhakikisha kũu kwao rĩ nĩ kwagĩa nyeki na nĩ kwagĩa maĩ. Na nĩkĩo ũronire thirikari, national government, yekĩra advertisement ngathĩti-inĩ ta ciumia igĩrĩ ithatũ thiru, ĩkiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu gũkũ Isiolo thirikari twĩna gathaka ka ĩka 25,000, hatikĩgĩe mũndũ wa private sector ũngĩũka gwĩkĩra feedlot ho. Na marauga ũguo Baringo na ona Samburu ona gũkũ Laikipia North kũrĩa gwĩtagwo Kirimon, ĩrĩ njĩra ya gwetha. Rĩu nĩ Ministry of Agriculture na ithuĩ na county government tũkĩnyitana kũrora atĩrĩrĩ, kũrĩa kwao rĩ ona kuo kũgĩe nyeki, nĩgetha reason ya gwĩka invasion ĩthire. Wa kerĩ, nĩkĩo niĩ county the governor wa Laikipia tũnyitanĩte na magavana maya mangĩ Baringo, Samburu, Isiolo harĩ mũtaratara wa Amaya Triangle. Amaya Triangle Initiative tũgacokanĩrĩria kĩgĩna kinya gĩa gwĩkĩra radio frequency identification tag mahiũ-inĩ, tũkĩgeria o njĩra irĩkũ, tũgacokanĩrĩra na tũkabanga na mĩbango ĩyo ĩgekĩrwo CIDP-inĩ, kũrania atĩrĩrĩ, we Samburu rĩ, nĩkĩ ũreka kũhifadhi maĩ nĩgetha mũthenya wa kiangazi rĩ ng'ombe gũtikanarehe thĩna atĩ ng'ombe cia kwanyu no ciũkire Laikipia gwetha maĩ. We Isiolo nĩkĩ ũreka na we Baringo nĩkĩ ũreka? Tũgagĩthiĩ tũrĩ ũmwe na tũnyitĩtwo mbaru nĩ Office of the President, harĩ department ĩtagwo National Steering Committee for Peace Building. Tũgathiĩ tũtirithĩtie atĩa harĩ mwena wa ũgitĩri rĩ, harĩ itemi tũranyita, na itemi rĩu rĩ rĩrĩ maita matatũ. Nĩ ũĩ kĩwatho nĩ kũrĩ county policing authority. Arĩ governor na anene a security na MCAs erĩ, tũgagĩikara tũkĩbangaga maũndũ macio. Oho National Police Reserve, na rĩu maũndũ marĩa tũrarora nĩ ũhoro wa training yao na logistics ciao. Nĩ tondũ no nginyagia mabatare, na nĩwaigua ũrĩa ndakwĩra Laikipia ũrĩa ĩigana. Ta rĩu ũngĩkĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩkiuma haha kana haha woiga Karatina ya gũkũ Mathĩra rĩ, na nĩwe ũrĩthiĩ kũriĩra ũici rari rĩ, nĩ ndũkuona nĩ thabarĩ. Nĩ thabarĩ. Koguo logistics icio. So in summary, thĩna ũyũ umanĩte nakũ kana umanaga nakũ? Nĩ maita merĩ thĩna ũyũ. Harĩ invasion ĩwe ĩtindĩkagwo, the push nĩ conditions iria irĩ kũrĩa Baringo na Isiolo na Thamburu. Wagi wa maĩ, wagi wa nyeki, wagi wa irio cia mahiũ, irio cia mahiũ. Exactly. And that requires a regional approach, na nĩyo Amaya Triangle, na nĩyo kũnyitanĩra na national government gũsolve maũndũ marĩkũ macio. Gũkũ thĩiniĩ nakuo rĩ, kũrĩa imaramari ciraiya ng'ombe irĩkũ. So that is stronger enforcement. Ta rĩu harĩ resolution ĩmwe tũraugire, tũrauga atĩrĩrĩ, ona ranches, ĩ tondũ ndũĩ gũkũ nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩyo mĩnene mũno. Ĩĩ. Kana ũgĩkĩaria na kĩraikipia rĩu hata kũigua mũndũ akiuga atĩrĩ, ĩhĩ, ena gathaka kanini na haha ka ĩka 5,000. Rĩu tũrarĩkana atĩrĩrĩ, we wĩna gathaka gaka ka ĩka 5,000 kana Kau kanini. 50 rĩ, kana mũtumia ũrĩa mũrata wakwa gake nĩ ka ĩka ta hekta ya 100,000. Ng'ombe cingĩingĩrĩra ngĩti ĩno na nĩ gwaku rĩ, cicoke igatuĩka nĩ ciaumĩra na kũrĩa rĩ, we nĩwe tũkũ hold responsible. Ĩ tondũ nĩwe ũrĩ haha. So in fullness, in the next month or so, nĩtũgũtangatha maũndũ macio kwa urefu, tondũ kwĩ maũndũ ma kũbatara watho wa assembly na maũndũ macio ũguo. Ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ, we ũratwĩrorera, mũikari wa Laikipia, ũndũ ũyũ wa security twĩnaguo, tũnyitwo, tuoete ũndũ ũcio na kinyi na seriousness iria ĩtarĩ oneka, tondũ no nginyagia tũtue Laikipia secure. We na indo ciaku na family yaku, we must secure you. Otherwise thirikari ona ĩkĩrĩ ya wĩra ũrĩkũ? Ũhoro wĩgiĩ nyumba kumi rĩ, na tondũ nyumba kumi yarehirwo nĩgetha andũ makageragia gũkorwo nĩ maramenya nũ Moyaine. makuhĩrĩirie, ĩĩ, andũ magakorwo mamenyanĩte rĩ, mũramĩgacĩrithia na njĩra ĩrĩkũ? Tũramĩgacĩrithia nyumba kumi na also peace committees. Rĩu rĩ, you must also remember nyumba kumi itũ rĩ nĩ a bit complicated. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa distances, tondũ rĩu kũhiana atĩrĩrĩ, ta rĩu tonya haha Segera, ĩ wodi ĩno ĩrĩ o haha, ũgũkora manyata ĩmwe haha. Yeah? Manyata ĩyo tũkiuge no ĩkorwo na mĩciĩ 3, 4, kinya ona rĩngĩ 30. Ũcoke ũthiĩ ũguo, ũthiĩ kilomita ingĩ 2, 3 na hau ũguo 4, ũgakora manyata ĩngĩ na hau, ũthiĩ ĩngĩ ũguo. So the configuration is not necessarily nyumba kumi atĩ exactly no 10, no ĩkorwo ĩ mĩciĩ ona 20 kana 15, no Bata nĩ andũ makuhanĩrĩirie. Nĩ andũ makuhanĩrĩirie. Koguo tũramĩgacĩrithia na njĩra ĩyo, also na njĩra ya point ĩrĩa tugaga community policing. Community policing nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ haha tũrĩ rĩ na borithi, either nĩ cia AP kana nĩ regular police, na all the way kinya OCS wa itũra rĩu rĩ, nĩ tũrahota gũikara tũkĩriviuaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tondũ ki na nĩyo idea ĩno ya nyumba kumi, mũici ta rĩu, mũici wa kũmenya gĩcegũ gĩakwa kĩrĩ harĩ na ahote kũhingũrĩra mbũri icio rĩ, ndangĩkorwo aumĩte Mandera. No ona akorwo nĩ harĩ ũmwe wao ũkumĩte Mandera rĩ, mũhingũrĩri rĩ, no nginya akorwo aumĩte o haha, tondũ nĩwe ũngĩmenya manyata harĩa ĩrĩ, na mbũri kana ng'ombe harĩa irĩ. Na nĩkĩo bata mũnene mũno wa nyumba kumi, nĩgetha tũmenyane ithuĩ enyewe, na tũchungane ithuĩ enyewe. Nĩ twarĩrie ũhoro wĩgiĩ, he kabica keho gavana tuonete. Ngathĩti-inĩ kabica karĩ ga kĩeha mũno na kaumĩte unfortunately thĩinĩ wa kaunti ĩno yaku ya Laikipia. Karĩ kabica ka ng'ombe ĩkĩrĩa nyanya. He hĩndĩ ĩno kũraurĩte mũno. Ngwĩciria Kũrĩa wa ngwaci. Ĩĩ. Na kabica kau gagĩtwĩkĩra kĩeha mũno tondũ Nairobi tũragũra nyanya ciringi 15 nyanya ĩmwe, nakuo gũkũ Laikipia na nĩkuo Tũheaga cirauma. ng'ombe. Mũrahe ng'ombe. Thĩna rĩ wĩha, gavana, tondũ ũcio nĩ mũrĩmi agathiĩ agaitĩrĩra mbeca ciake mũgũnda nĩgetha akorwo akĩruta kĩndũ, no rĩu rĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ, itingĩhota gũkorwo cikiuma mũgũnda cithiĩ harĩa angĩthondeka mbeca nacio nĩ ũndũ wa wendia-inĩ wacio tondũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Thĩna wĩha gũkinyĩte atĩ nyanya nĩ cigũkorwo cikĩheo ng'ombe? He kabica kau twarĩ ngathĩti-inĩ ciothe. Nĩ kũrĩa Wangwacĩ. Wangwacĩ rĩ, he ndemu njega mũno, anake na airĩtu na atumia na aitũ marĩmĩte. Ngwĩhoka nĩ arĩmi mangĩkinya ta 120. Na last season mararĩmĩte nyanya wega mũno, ikagĩragwo kinya nĩ andũ a Arusha. Wangwacĩ, Wangwacĩ, ingĩgeria gũgũtarĩria rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũĩ Sipiri, kana andũ maugaga na Gĩkũyũ Thubiri, no rĩtwa rĩake nĩ Sipili. Kuma Thubiri rĩ, ũngĩrũnga to gũthiĩ Marani rĩ, mwena wa ũmotho ũingĩre hau thĩinĩ. It's a very nice dam. Demu ĩyo rĩ, ĩna ũigana wa cubic meter ĩ maĩ marĩa maiganagĩra ho, we estimate ta 100,000 cubic meter, na nĩ ĩra irrigate, nĩ ĩrateithia arĩmi 150 kũ irrigate. In fact, it has become a model tũratũmĩra both Ministry of Agriculture, Irrigation Department na ithuĩ county government. Ta rĩu mwaka ũyũ wa financial year nĩ tũratanya ũrĩa tũngĩkorwo na ndemu ingĩ ta njoka 7 cia mũthemba ũcio. Ndemu yani rĩ, ndemu ĩno tũramĩthondeka purposely nĩgetha arĩa marĩ hau mamĩtũmĩre gwĩka irrigation. So it's a very successful story. Of course, every success sometimes can have an issue. Haha mbura yoka rĩ, nao andũ a Rũitũgitũ magetha nyanya, arĩa marokaga kuma Arusha kũgĩra rĩ, matiga kũgĩra nyanya irĩkũ? Koguo twakorwo na glut ya nyanya. Na nĩ wathiĩ kũigua nakuo nĩ kũira, koguo ona bara rĩ, nĩ cianjĩrĩirie gũtenderũka, tondũ kuma rĩu harĩa rami ĩrĩ Sipili gũthiĩ Wangwacĩ nĩ ũgũthiĩ o kilomita tuge hakuhĩ 10 ciĩna Maram Road, na no tũrageria kũ improve Maram ĩyo, but nĩ ũkuona. So twagĩa na glut, twagĩa glut rĩ, nĩho twakĩhũrirwo mbica ĩyo, hagĩte thĩna mũno na ng'ombe ĩgĩkĩoneka ĩkĩrĩa nyanya. No niĩ hakwa na nĩguo ingĩenda gũgũ persuade na persuade anake acio na airĩtu, and they are doing such a fantastic thing kũrĩma nyanya icio. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmĩoere opportunity ya gũ process nyanya irĩkũ? Nyanya icio. Na hau nĩho ngwendaga gũka, gavana. Nĩ tũtige gũkua ngoro. Solution nĩ tondũ ũcio nĩ thĩna tuonire, na nĩ thĩna onawe nĩ ũronekana nĩ wa realize haha hena thĩna na glut ĩyo rĩ twarĩtie ũhoro wa marĩ, ndigwĩciria nĩwe gũkorwo ya mũthia. Ĩtio ya mũthia. No tũgũkora ĩngĩ. Ĩni, so twĩkĩte atĩa? Yes. Andũ acio, njamba icio rĩ, first of all, tũgekĩra kĩgĩna enterprise fund. Nĩ tũrĩ enterprise fund ya Laikipia. Tũgakĩũria rĩu njamba ici rĩ, atĩrĩrĩ, ĩ andũni hatigĩ ũmwe ũgwĩtĩkĩra gũthondeka tomato paste na tomato sauce kuma nyanya nyirĩkũ? Ũka woe mirioni 1 ũthiĩ warũke kĩ. Yes, o haha Sipili rĩ, na harĩ go down nene mũno hau ya thirikari, Constituency Industrial Development Center, na tũkarehe maĩ ho na thitima. Rĩu tũrageria gũthuthĩra njamba ici tuone kana tũkuona ĩmwe kana igĩrĩ cingĩtĩkĩra gũ process nyanya icio handũ harĩkũ. Hau gũkan nyanya, yeah? All kinds of processing iria irĩ available right now. Tũgathiĩ Nairobi tũgetha shirika ya thirikari ĩrĩa ĩtagwo KIRDI, Kenya Industrial Research Development Institute, tũkamarehe na ithuĩ twĩ thirikari rĩ, tũkauga kĩgĩna nĩkĩo kĩrĩkũ? Nĩkĩo gĩkĩ. Ũka. So Harĩ rĩu in fact wa mbere to step forward is a lady, na tũrehoka nĩwe ũkũrurumia ũhoro ũcio. Ĩrĩ processing, na ngwenda andũ manyite atĩrĩrĩ, to hau wa ngwaci tũroiga atĩrĩrĩ, harĩa hothe ũrĩ Laikipia rĩ, no twende wĩke processing ya nyanya, ya indo iria ingĩ ciothe tũrakũria, ona iratũ. Reke rĩu ngwĩre wone maũndũ maya ũrĩa mathiĩte manyitanĩte. Kiumia gĩkĩ rĩ, tũrarĩ Laikipia University, tũrĩ andũ ta magana mau, chairpersons a board cia primary school, board of management, na chairpersons a teacher parent association or parent teacher association cia mathukuru marĩkũ. Tũrĩ o hau ũguo, mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, rĩu tũracira sector ya gĩthomo ũrĩa tũkũimarisha na economy yayo. Mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ĩ rĩu tondũ twĩna ciana ngiri 98 98,000 ciana mathukuru ma primary, ĩ githĩ ti kũmina icio nĩ pair cia iratũ ngiri 98, kana nĩ kũmina atĩa we? Ĩ, nĩguo. Magĩkĩũria, na tondũ ndarwa hides and skins, na ithuĩ gũkũ bũrũri ũyũ wa Laikipia gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩa 70% nĩ kũrĩithia tũrĩithagia rĩ, Nĩma. njũa ici rĩ cithiaga kũ na iraga gũthondeka iratũ nĩkĩ? Ndarwa ithambĩrio Rũmuruti na iratũ ithondekerwo Rũmuruti na Nyahururu. Na ũndũ ũcio ũkĩoneka ũrĩ wa bata mũno. Mathiĩ kũguũraguũria rĩ, magĩkora Nyahururu Polytechnic kwanjwo nĩ kũrĩ ka-factory gakĩ ka iratũ. Makiuga makwenda kũ resolve iratũ ciria cirĩkĩragwo nĩ ciana citũ citurĩmũrwo kũ. Cikorwo cithondekeirwo gũkũ. Cikorwo ithondekeirwo gũkũ. Rĩu gakĩona andũ acio nĩ makinyũkia. Koguo rĩrĩa ũraigua ngiuga nĩ tũrathinga mũno mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre maũndũ ma processing, na twĩna kĩgĩna gĩa gũgũkombera nĩgetha ũrute wĩra ũrĩkũ? Ũrute wĩra ũcio. Ũngiuga nĩ ũrona nĩ ũrabatara tooling, yani wĩna ga skill kanini ũrabatara rĩ, nĩkĩo twĩkĩrĩire kinyi vocational training. Vocational training rĩ, ta rĩu nĩ ũkũhota kũingĩra polytechnic itũ Nyahururu, ũthiĩ kothi ya mĩeri 3, wĩbundithie gũthondeka iratũ, na wĩbundithie gũthondeka mĩchibi na gũthambia ndarwa. Nĩ ũgũthiĩ Technical Training Institute Muguarak, ũthome maũndũ ma mechanical engineering. Nĩ ũgũthiĩ Technical Training Institute Marina, ũthome maũndũ ma electrical engineering. Nĩ ũgũka gũkũ Nyanyuki nakuo taguo twĩna vocational training centers citũ iria ciĩtagwo polytechnic 12, na cia thirikari nene ici technical training 2 iria iraruta wĩra rĩu ũguo. Koguo wĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, ĩtĩkĩra tafadhali, wakorwo nĩ ũkuona nĩ ũkũbatara skill ta rĩu ũndũ ũcio wa gũkan nyanya ici, kana gũthondeka tomato juice, kana tomato paste, tomato sauce, nĩ ũkũingĩra VTC thĩinĩ wa mĩeri ĩyo, wone ujuzi ũcio. Kĩgĩna nĩ tũgũkũnengera, na ningĩ ona andũ marĩ na specialization, nĩ technical specialization taya twakwĩra metagwo Kenya Industrial Research Development Development Institute, tũgũteithĩrĩrie. Tũrenda atĩa twĩke manufacturing? No no wahutia handũ ngoragwo ndĩ passionate mũno naho, na nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũria andũ ethĩ na taranda ciao. Na wauga kwĩna kĩgĩna kĩrĩheagwo andũ aya ethĩ, mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa biacara ĩyo ya processing. Kĩgĩna gĩkĩ rĩ, ici ĩno ti grant mũraheana, nĩ rũni? Nĩ rũni. Mũndũ nĩgetha akorwo agĩkinyĩra mbeca ici rĩ, mũndũ egũcikinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Na mũndũ tondũ no nginya rũni wagĩkomberwo, no nginya ũgagĩcokia mbeca rĩ, mũtaratara wao wa gũcokia, tondũ nĩ tũĩ wega atĩ ndũkwambĩrĩria biacara ũmũthĩ na rũciũ ĩkorwo ĩgĩthondeka baida rĩ, Baita. Mũtaratara wao wa kũrĩha nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ onao matinahotomio nĩ mbeca icio iria mũramanengera rĩ, mũtaratara Ũthiĩ wanyu ũhana atĩa? Maũndũ ta matano manarua ingiuga hau. First of all, overall, ta rĩu cycle ĩrĩa twĩrĩga, cycle ĩrĩa twĩrĩga, kũrarĩ na andũ 760 ma kĩndũ ma applyire. na cooperatives na kĩ ta 150 ũguo. Othe kwa ujumla rĩ marorĩtie ngombo, marorĩtie tũmakombere ũigana wa mirioni 270, na nĩ tũkũmakombera. Of course ti othe, tondũ nĩ hakĩrĩ appraisal ĩkagwo, yeah? No gĩcu more than 50% nĩ magũkomberwo. Wa kerĩ, to mbia tũkũneaga tu, nĩ tũreka capacity building harĩ we, tondũ nĩ tũkwenda tũkũnyite guoko ũtembee na njĩra njega, o ũguo ũiga mbeca ici itigagĩka atĩa, Itikanakorwo nĩcio igũtũma ũhotome. Exactly. Wa gatatũ, nĩ tũrekĩra kinyi mũno harĩ ũhoro wa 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 harĩ ũhoro wa gũgũteithia na gwetha thoko ya wĩra ũyũ waku. Na wakana nĩ ndakwĩra haha ũgĩka application rĩ, officers aitũ nĩ maraikara thĩ nawe na nĩ mararutithania wĩra nawe kũrora nĩ wabanga biacara yaku wega, by way of planning, na nĩ marĩ na regular follow up, nĩgetha tũkũhotithie biacara yaku ĩgacĩre na ĩthereme na ũhote gũtũcokeria kĩng'otore kĩu. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, it's a partnership. Nĩguo tũkwenda mbeũ njĩthĩ menye it's a partnership, na ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũtuĩke very serious, biacara yaku ũkamĩ take very very seriously. Nĩ wona toguo mũkĩrire rĩkĩratha, nĩguo tũkwenda anake aitũ na airĩtu manyite wĩra waku nĩ waku, rĩkĩratha ũkorwo ha ũkorwo wĩ hau ũkĩruta wĩra waku. Ũhoro wĩgiĩ infrastructure, tondũ maũndũ maya mothe nĩ manyitanĩte, bwana governor. Mũndũ agĩthiĩ harĩa kũhingũra biacara nĩgetha indo iria gũkorwo agĩthondeka atware thĩinĩ wa market kana akorwo agĩtwara thũgũrĩ-inĩ, no nginya akorwo akĩgerera handũ, no nginya akorwo akĩhota kuma point A athiĩ nginyagia point B. Plan yanyu ya gũthondeka mabarabara rĩ na gũthondeka infrastructure nĩgetha andũ makorwo makĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, gũgĩkinya thaa ici rĩu mũkoretwo mwĩkuo mwaka mũgima, gũkinya thaa ici rĩ mũthondekete mabarabara kilomita cigana, na nĩ barabara cihana atĩa, na mũbango wanyu gũthiĩ na mbere ũhana atĩa? Thĩinĩ wa barabara cia maram nĩ tũhotete gwĩkĩra ta kilomita 300 maram. Of course ririkana ũrĩa ngwĩrire, Nyahururu, I mean ti Nyahururu, Laikipia rĩ ngwĩrire nĩ county ici icio ingĩ citũ ciothe cia Central Province hamwe cinyitithanĩtio. Koguo rĩ rĩu tũrĩ more than 10,000 square kilometers, koguo nĩ tũgũkĩbatara bara nyingĩ mũno, no nĩ tũhotete gwĩkĩra maram kilomita makĩria ya 300 ma maram gũkũ Nanyuki town. Ngwĩhoka okorwo ndũcerete ũceracere ndagĩka ĩyo ĩngĩ, na nĩ ũkuona rami gũkũ town twarũkĩte kũng'arĩte mũno, ona andũ nĩ tũthiĩte tũgĩte ngumo nĩ ũrĩa twĩkĩrĩte bidii. Nyahururu taguo. Tũgacoka nĩ twarũkĩte ũndũ ũngĩ tũreta smart towns kũrĩa Oljabet kana wenda Njebi, kũrĩa Wĩyũmĩrĩrie, kũrĩa Naibo, tũcoke nĩ tũgũthiĩ raundi ĩngĩ, tũthiĩ Karũga, tũthiĩ Thũbiri, tũthiĩ Kĩnamba. Taũni icio ciothe rĩ, first of all gũcibanga planning, gũthondeka physical plans cia taũni ici, na kũthima wega bara ĩrĩha, na kwarũka gũthondeka bara icio, tondũ ũrĩa ũrauga nĩguo kũrĩ biacara rĩ ĩgũgĩkĩkĩra ha, to nginyagia tũthondeke itũra rĩu na rĩagĩre. So twĩkĩrĩte kinyi mũno Nyahururu na Nyanyuki na Rumuruti. Gwĩcia taũni icio ciothe gũtingĩaga kilomita rĩu makĩria ma 10 njerũ cia rami tũthiĩte tũthondekerete. Nyahururu nakuo national government nĩ ĩratũthondekera ring road ya Nyahururu. So twĩkĩrĩte kinyi mũno na maũndũ ma barabara. Ndĩrenda tũrĩkie ndereti itũ rũcinĩ rũrũ, bwana governor, na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na kĩũria kĩmwe tu kĩa mũthia. Ndathoma ngathĩti haha rĩ, nĩ ndona county ciĩrĩtwo nĩ Kaisari. No nginya mũcokie no nginya he mbeca mũtarĩhĩte cia taxes kana cia magoti. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkinyĩte atĩa handũ atĩ mwena makĩria ciringi mirioni mĩrongo hakuhĩ 50? Twĩna gathirĩ ka mirioni 39. Gathirĩ kau karokire haha June-inĩ rĩ, June kĩgĩna gitũ gĩgĩcererwo. Koguo kĩgĩna kĩrĩa twarĩ nakĩo rĩ, twarĩha mĩcara rĩ, gĩtingĩaiganire kũrĩha mĩcara na kũrĩha igoti rĩa mĩcara. Pay as you earn. Okay. So rĩu rĩ tũtiagĩcereirwo. Nake Gaitharĩ rĩ, ndakĩrĩ na gũtuohera. Na nĩ waigua kĩgĩna nĩ gĩcereirwo kũrĩa kwa disbursement ya treasury nĩ ĩcereirwo. Rĩu rĩ, obviously mũrũ wa maitũ rĩ, ndarora rĩ, rĩu nĩ ngĩambe ngĩnengere aruti aya wĩra mũndũ agakĩgũrĩre mwana mũtu, kana nyambe nengere Gaitharĩ. Kaba mũndũ ambe kaba ngĩnengere aruti a wĩra, na nĩguo ndekire. Rĩu tũraria ũhoro wa June ĩrĩkũ? Ĩno. Rĩu nake Gaitharĩ gũgĩkĩa rĩ, gwakinya July 15 na ndũrĩ ũramũnengera igoti rĩa mĩcara rĩ, kwa rĩu hau nĩho cira ũkĩrĩ, nĩ mirioni 39 tũgĩcirĩha, no ningĩ kaĩ nĩ twakĩhũrwo penalty nĩ ũndũ wa gũcererwo. Mwaka ũcio wothe tũtirĩ twacererwo, nĩ rĩa mbere gũcererwo. No nĩ cash flow yagire kũingĩrana wega na tũgĩkorwo nayo disbursement itũ na kũrĩa kuma National Treasury nĩ yacererwo. Of course they I mean, they gave us the money. Rĩu wacoka harĩ kaũndũ kangĩ ona ũngĩrora ngathĩti na kũu thĩinĩ nĩ ũgũkona, getagwo IFMIS. IFMIS rĩ, nake haha wambĩrĩria haha July-inĩ rĩ, hararĩ na change over ona ya andũ arĩa approved gwĩka atĩa, kũruta wĩra na IFMIS. Na wĩra arĩa wiki cigana ũna July wĩthirĩre. Gaitharĩ nake na njũgũma yake haha kĩng'otore gĩakwa kĩha. So anyway nĩ twahũrwo penalty ya mirioni 9 ũguo. Mirioni 9 nĩguo. Na nĩ tũgũkĩrĩha tũgũgĩka atĩa. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho mũno gavana. Asante sana. Nĩguo tũnyita ũgeni kwaranĩria na ithuĩ, gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. No nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa warie na mwĩroreri witũ wa Kameme, mũndũ wothe wĩ Laikipia, ũmendere mũthenya mwega na kiugo gĩaku kĩa mũthia. Asante sana mwĩroreri witũ Laikipia yothe na Kenya yothe harĩa yarũma. Maũndũ matatũ ngwĩre. Wa mbere, rĩrĩa ũgũcera Laikipia, nĩ ũkũhotithio nĩ Destination Laikipia. Destination Laikipia nĩ application ĩkoragwo kamũngũrio-inĩ. So download it kamũngũrio-inĩ nĩgetha wenda gũbuka mũkawa rĩ, ta ũyũ tũrakĩmemerekeria gũkũ ũgwĩtwo Sportsman Thumb, nĩ ũkũbuka ũrĩ o Nairobi kana ũrĩ Nyahururu kana Naikuru kana harĩa hangĩ. Destination Laikipia, it's a free application ĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Play Store. Wa kerĩ, Laikipia nĩ kũndũ gũceri tourism. Tũgũkĩmũria inyuothe harĩa mũrĩ thĩinĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ningĩ ona thĩ yothe, ũkai mũcere Laikipia. Laikipia maũndũ ma kwĩyonera na gwa gũthiĩ na maũndũ ma gwĩka nĩ maingĩ mũno makĩria. Koguo karibuni Laikipia, tũrute wĩra na tũrute wĩra na njĩra njega. Ingĩkĩũria atĩrĩrĩ mwĩroreri witũ harĩa warũma Kenya, o ũrĩa mũthamaki witũ aratwĩra, buy Kenya, build Kenya. Nĩguo nĩguo. Thank you mũno na mũtinde wega. Ũngĩnjĩra tũtikaume gũkũ tũtathiĩte? Ũkwenda ũgũikara ta tũgũikara ũmũthĩ. Ũmũthĩ tu? Handũ hamwe tu. Huu, rĩu to ũkĩguthũkire ngarĩ ndare. Guthũka ngarĩ ndare, ndũkaume gũkũ haha rũgongo nĩ hagũkũrĩa hihi 30 minutes. Ndũkaume ũtathiĩte ngarĩ ndare. Ngarĩ ndare mũtitũ-inĩ rĩ, harĩ canopy walk. Nĩwona ĩ bridge ĩrĩa ĩkoragwo ĩthondeketwo ĩrĩ kũrĩa mĩtĩ igũrũ, nĩgetha ũkona mũtitũ wothe. Hau nĩho ingĩkwĩra ndũkaume ũtathiĩte. Kũu no nginya tũthiĩ. Na mũtinde wega. Thank you mũno.